Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ-inĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga bitumwe muto majita Njenga wa Mbũyũ. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma. Ona kũrĩ arĩa marauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao, tũrahoya harĩa hothe mũndũ arĩ na harĩa maũndũ mothe ũgũkorwo ũgĩka, rekei tũkorwo tũkĩiga thayũ tondũ thayũ ũngĩaga bũrũri nĩ kũgagayaga ũgagayaga. Chabaira, good morning. Kuhana atĩa mũndũ? Gũtirĩka naĩ. Ndona matonyo nĩ magwĩtĩkĩra. Ta ũrĩa njũa cia itonga. Karibu sana ũhoro. Ndira kaũru. Nĩ njĩraga macio atĩrĩrĩ. Nĩ nyendaga kũrora marĩtwa ma andũ wega. Tondũ mwenye njũkanga tũkamagweta ũrĩa atagũtwĩrĩte tũgagĩconoka mũno. Ndĩretha Ndegwa Njirũ na ndianga Ndegwa nĩ arakarire tondũ Ndegwa Njirũ ndĩmũhũragĩra ndawa ya thimũ no ndendaga kũmũria aronire atĩa. Ciana icio nĩ ciana citũ irarĩ bara Gen Z. No mũthĩ ndaigua merũmĩte kĩni mekuo na nĩ matũhũrĩte tarika rĩrĩa mũno andũ, well, two things. One wa mwandĩke andũ marauga atĩrĩrĩ marĩ mobilizire marathiĩ marĩ aiki. So as a politician, are you going to hire a blogger? So nĩkĩo ũkũrehera na hena ciana iretũma igatũmĩra either bundles cia ciana cia ciari yao kana cia arata ao na makemobilize makoimĩra enye kwa enye. So do we need an Odinga moment? Ndonĩa kairĩtu by the way. Ndika nonĩa kairĩtu kau. Gaka kararĩ haha kana kararĩ bori. Kairĩtu karera karamwĩra Raila leo usitokeleze. Relax, we got this. Kairĩtu wanangagwĩcia kama hot 96. Ora hai kangĩ karĩ na Jeff Why. Karohete mũthũ. Nĩ wakonire? Nĩ ndakonire. Ndakorire hau ngiuma Inooro ũtukũ. Rĩu rĩ gatirahekaga ũhoro. Athi wakora rĩu nayo relevance ya andũ aya megwĩtwo politicians nĩ rathiĩ gĩthiraga tondũ rĩrĩa mũndũ anje kũmenya ihoto ciake na hinya wake ũrĩa enaguo akamenya atĩ no njĩke maũndũ ti ũrĩa we ũranjĩra but ũrĩa niĩ ndaigua nĩguo kĩhoto gĩakwa harĩa gĩkinyĩte nĩyo Gen Z. Nona smartphone iyo nĩo marauga nĩkĩo kĩhoto kĩao. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marabatara. Matirabatara nyũmba cia mohoro, by the way. Mena nyũmba ciao cia mohoro tondũ ona mena language yao mararia gũkũ. Marabatara o thimũ smartphone njega ĩna mwaki na tu bundles na very smart. They can talk to their generation. Twanjirie na Moi akiuga Wanjikũ. Tũgĩũka tũkĩgĩa Wanjikũ agĩciara Shiko. Shiko rĩu ena Shix. Shix nake nĩ egũciara Shi. Rĩu generation ĩno ya Shi nĩ tũkwenda twĩcirie mũno tondũ Gen Z ĩno nao nĩ magĩrĩirwo mamenye wĩthĩ ti kothi na nĩ ũthiraga. Wĩthĩ tũrarĩ thĩ mũno the other day. Tũrarĩ bracket-inĩ ya kĩrĩa. He mũndũ tũkwaragia nake rũcinĩ no nĩ njĩra kaũndũ Njenga maybe in our generation tutawekene andũ ta Kĩbakĩ magĩtonya thirikari-inĩ rĩ akoretwo agatuĩka lecturer Makerere. It was very young, I think either 30 or 32. Koguo Kenya ikiambwo agĩethwo cia ngagĩrirwo nĩ Jaramogi. Koguo akĩkorwo arĩ chief executive o ũrĩa metagwo wa kĩama gĩa KANU. Koguo nona abanĩrĩria. Koguo ona agĩũka gũtuĩka president ndere guesswork akoretwo thĩinĩ wayo nĩ athiĩte ikĩro na itena iria ciagĩrĩire. Andũ ta Kĩano othe mambĩrĩrio marĩa manene mũno. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ ũtiganu wa andũ aya othe na nginya ithuĩ na ciana ici nĩ atĩrĩrĩ Njenga they are at 18 to 22. Ona rĩu atĩ marabanga maica mao marauga tutikarĩa thĩna ũrĩa aciari aitũ tũrona makĩrĩa thĩna tũkwĩbangĩra rĩu thaa ici. Achievement marekire nĩ ĩmwe mararĩ maronde at
ati kugu no twarie tuthikiririo riu kugu niki kige megweka ni mangioka na icio nao makorwo mena kura mangika decide gukorwo mena mundu wao itondu inegene riao ni inegene riao no nginya makorwo mena voters card athi no kutuika registered ta voters thiini wa bururi uyu witu matuika ri ni magakorwo mena voice mugambo riu hau no tu no woni wa mwandiki twiraga mase agatwitikiria tondu tungia kwaria ni tukuoja meci aroma 12 kamwari ga kenda ero igatiriri wendani wanyu ni ukoragwo ni uria utari uhinga thuragai undu uria moru naguo undu uria mwega mukaurumagia endanagai mundu na uria ungi muri na wendani ta wa ciana cia ithe umwe na mundu ni atiage uria ungi gukira we mwene ni kiugo kia mwathani Aroma 12 kamari ga kenda ndina CPA John Miano. CPA karibu sana. Thank you sir. Ndorago nguona kundu ngenda-ine parking karibu sana. Asante. Ndake na huko ka muthenya wa umuthi ni meriro makwa muthenya umwe no twagicemania nigetha tugicire meri matatu megie bururi na megie maundu ma economy itu na muno makiria maria matwigie kiugo CPA ni kuga atia? CPA ni kuga Certified Public Accountant of Kenya. So you are an accountant? I'm an accountant by profession. Ni toria mawakiri matita magituhenia haha ati learned friends yono nyumwita na CPAs ndigwiciria ni mahenanagia tondu ni ojago ni yao meda kuka gutiri mundu kwathire cukuru nio bathire well kandu meda kani kuo of course nanti hede aje I think you learned friend friend kia birie miaka yate ne meta naga hede yo kugo na idu niguo tukioyaine fitine itu kugo CPA ni kuga Certified Public Accountant of Kenya geto John Miano kuria andu majitaga kaba Miano na leo no riako nitangi kuria mwana kaba Miano tawana rogama tukagwa kigota kio da no ko matura ine odogo ndegio nike twena Rachel Njuguna ni muthurimi wa magoti karibu sana Rachel Njuguna. Kimuno anani no juge ni ndakena gukorwo ndi tabarira-ini no yake muri tukerio horo wa finance bill na maundu maria megie bururi na juge anani ndi CPA Njuguna anani ndi a trained accountant na ngirutaga wira na kambuni etagwo Ernst & Young ni one of the big 4 accounting firms na nie ndi ngoragwo mwena wa uhoro wa magoti taxes. Yes. Magoti yes aya marogoro goto kwambiriria kuratuika muno andu othe andike mathinite muno to magoti megoka gucia 40% ndio ka muri matara me mothe ndaici haria turi na ni ndajoinire profession ino miaka kibao mithiru na kahinda karia turi ingicokio maitho na thutha tutire twakorwo na magoti maingihite githemba giki turaita multiplicity of levies, fees and taxes. Multiplicity of levies, fees and taxes. Ati thaa ici mu Kenya agirire no gukorwo na ka notebook na we utari na ka notebook wandike magoti maria makwegie ni ugukorwo kihitia tondu na githungu tugaga ignorance of law is not a defense. Umenya wagirirwo ni gwitarira magoti maku wirihire kiarire ria magoka ndukaiga nduoi to watwira levies ni ndo levies levies net cirari hio cia maguta you know hena eco levy hena export promotion levy ni no fees national ndo she combined in that she hausetwo watho-ini ucio wa Miscellaneous Fees and Levies Act. Fees no gwire example imwe ta import declaration fee IDF retwetaga IDF no radicrea yes no ta ngigura ngari kuma na nja ndibati ku declare kindu ni ku declare magoti maingi muno kurehe ngari haya wacoka uka taxes acoka woka we taxes nacio ni ndo taxes ni igotiriria mundu arihaga kuma kwe faida ya biashara okorwo we in business kambuni ya thondeka faida tondu toigua makambuni ma manene makiuga mwaka uyu
nĩ tũrathondekire faida ya mbeca o kĩgĩna kĩigana ũũ nĩ marĩhaga kĩndũ gĩtwĩtaga corporate income tax mũndũ mwandĩke ta niĩ ndĩhaga igoti rĩtagwo pay as you earn icio nĩ income taxes mũndũ wĩna kabiacara kanini gatakĩrĩtie 1 million Kenya shillings in a year agĩrĩirwo nĩ kũrĩha turnover tax. Turnover tax nĩ ndũ? Turnover tax no igoti rĩa andũ aya nini rĩrĩa andũ aya matarĩ na mbeca nyingĩ na matarĩ na mapato ma igũrũ na ĩtagwo simplified tax system. Simplified nĩ kuga ona mũrĩhĩre wayo wĩ raithi na wagĩrĩirwo no kũrĩha tũbeca tũu ũrakĩrwo as a percentage ya turnover na ũgakĩrĩha gwĩ KRA na ũgagĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Njega ngwĩciria tũigire atĩrĩrĩ in our circle of friends tukiuga mbere ndio amekea twina twambe tugia na ndagĩtarĩ akorwo hakuhĩ ũguo mũkariaga nake nyama wako na ndagĩtarĩ hau tu tukiuga wakiri okiri no nginya nake akorwo na wakiri hau ũguo tondũ ti kwega mũno rĩu ndaigua ningeta nguongerera mũndũ ũngĩ an accountant an accountant akorwo arĩ hakuhĩ nĩguo akwĩraga agĩkorwo kinya gatoka oiguo nĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo maũndũ maingĩ ngũcia njenga mũthenya wa mũthenya nĩguo twerwo mũndũ ekaramu na karatathi mũthenya ũyũ ngũcia gũkorwo rĩu magĩikĩria kura watho wa kĩgĩna rĩu ũthame bill wĩingĩre thigete gũtuĩka an act tondũ nĩ gũkorwo gĩkĩrwo kĩrore nĩ president na nĩ matwĩrire mũno mena numbers koguo nĩ gũkorwo twĩna watho ũmũthĩ tũrenda tũrore twaraganie maũndũ maya tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ũkaigua do not amend reject rĩrĩa mũndũ gũtwĩra do not amend reject nĩ kuga atĩa na tũcoke tũrore mawatho marĩa for example twambe tũrore mawatho marĩa mamendĩtwo thĩinĩ wa watho ũyũ wa kĩgĩna. One, excise duty ĩgakorwo yeheretio on vegetable oil nĩ mareheririe cio nĩ ũndũ ũmwe mareheririe. VAT transportation of sugar na ĩreherio. VAT makauga registration threshold ĩkeherio kuma milioni 5 nginya milioni 8 koguo andũ aya a mapato madogo toguo watwĩra small business magakorwo mehereirio. 2.5% motor vehicle tax nĩ mareheririe. Electronic invoice e-teams KRA ireherio kuma kũrĩ arĩmi anyinyi arĩa matarĩ na turnover ya kĩndũ 1 million matarakinya milioni 1. Taxation on mobile transfers mareheria tondũ nĩ marenda kuongerera taxation on mobile transfers matinongerera. Pension contribution ĩno ngũcia nayo ireherio irongererwo increase from 20,000 to 30,000 per month. Excise duty imposed only on imported indo ici ta matumbĩ, itũngũrũ, nyanya, waru. Mũndũ wothe ũrarehe indo ici kuma mabũrũri ma nanja maya matũrigicĩirie kũrongererwo igoti rĩa kũ-import indo ici. 16% VAT ya mũgate ireherio. Nacio mivinyo kana ndũgũgio excise duty ya njohi ĩrongagĩrĩrwo kũringana na ũrũrũ ũrĩa ũrathiĩ kĩroraga noguo igoti narĩo rĩrathiĩ igũrũ ona ũingĩ wa toke na VAT on financial service and foreign exchange transactions na ireherio arĩa maraugĩte atĩ mũndũ wothe ũrĩtũmagĩrwo mbeca kuma na nja nĩ marĩkĩraga igoti ĩyo nayo ireherio. Na eco levy ĩno ĩrekĩrĩtwo on locally manufactured products indo ta sanitary towels, diapers, thimũ, computers na motorcycles na tairi ĩyo nayo ĩroka yeheretio. CPA mĩano ta twĩre atĩrĩrĩ rĩrĩ tũkuga reject don't amend iramaanisha atĩa kũrĩ bũrũri na kũrĩ ona nyamũ ĩno tũratemanĩirio mũthenya ũngĩ haha nĩ Professor Ndung'u. Thengiũ mũno Mike. Ndĩkie gwĩtambũrũkia wega nĩgetha ngĩmenyeke ndĩ kanyoni mũthemba ũyũ.
nyumete kambuni ya Format Accounting and Business Consulting nyo turoraga maundu maya na muno twikaga maundu ma auditing. That is what we specialize in. Twarikia gwika auditing uria biashara irari na maundu maria erekaga tukanegera andũ taxation nao makilevi kana magikire magoti kana tukamera magoti manimo mafatie kuriha. Oho ndirari director wa Kenya National Trading Corporation itago Kenya KNTC kuria dana twika onayo chairman wayo jaguritwo ni directors aria ange data sessional chairman na gacoka gakorwo committee ya finance board finance committee na gakorwo committee ya technical kugo maundu maya twana meka even from state corporations aspect na gucokia kiuria giaku ni ati ngoda gwitambũrũkia nigetha kimenyeke wega gucokia kiuria giaku ni ati ni kuri andu marauga amend ni kuri andu angi marauga reject in totality wambere ni gwenda tutikanĩrie in principle ati thirikari hindi iria irarogota magoti ri gutiri handu yunite watho magoti maya irarogota ndunite watho na ni kugerera katiba gaito chapter 12 ya constitution yaragi uhoro wa public finance uria thirikari kana uria mbeca cibatie kurogotwo tungithie at part 3 niyo yaragi uhoro wa uria taxes cikurogotwo through the national government kana counties na twi haha muno kwaririria igoti rigi national government ria rigotagwo through the treasury maundu ni maingi mari chapter 12 tutingi marikio muthi no ngwendaga twitikanĩrie in principle ati thirikari no nginya irogote igoti twende kana tutiende na ti hindi thirikari tieno ya mugathe Ruto yanjiriria ona ti ya Uhuru kana ya Kibaki kumo hindi nginya ya Mandĩko Jesu ni ugaga kiria kirega gaithari koguo ndikwenda tukorwo ati tukiuga ati magoti matifatio kurogotwo. We should agree in principle that igoti ni rifati kurogotwo. What we are not now agreeing is what sectors kana hindi ciothe turarogota magoti ri anything we do this finance bill na ya ekirokirore kana hitukio bunge ni twikaga act ri tufatie kurora kana nera align na katiba kana is it within the constitution kana niturakiruka katiba tondu katiba niko supreme kindu giothe turafatara gwika either ni kurogota magoti kana ni gwikira mawatho matifati gukiruka katiba koguo hindi ciothe twenda gucenjia watho na kuria bunge ri as long as kindu kiu ni kirathi gikaruga katiba ri no gicokirio kuri mwananchi githie kindu gitagwo area kuhurira kura ta hindi ria BBI referendum thank you kiu nikio kiugo kiria gwethaga koguo hindi ciothe twathondeka ri kiria riu turi haha ku discuss ni percentages twari uhoro wa percentages na turaria uhoro wa kana ni turakiruka katiba tariu hindi iria twari uhoro wa KRA gucuthiriria M-Pesa yaku na ya mukuru huthire kigo kiu toni kio kioikaine kure macinani tuga mukuru ati ndatumira mukuru kindu ri mbeca icio cigacuthio na mbeca ici no nginya athia gataririe mundu wa KRA kana ni murio kana mwari wa mutumire cia gacukari kana ciari cia thuguri ya makorofia for example kuguo kona atiriri hau ni turauna katiba watho wigi kindu gitagwo data protection ngwendaga gucokia kiugo njugi ati mundu wothe urauga ati reject in totality ri tutirathie wega muno tondu ni tufatie gwiciria atiriri twa reject in totality ri thirikari ikuruta ku mbeca okay no ni tuya atiriri finance bill ni kwari kwa ya 2023 na finance bill ni cikoretwo ku kahinda kanene tiga no uria andu maraiguire kiugo kiu na 2023 24 na riwino niki tondu ringi magoti ni marabatire muno marakiruka andu mageciria atiriri aca tutikwenda maybe andu aria marauga uguo ri marauga kindu gitagwo status quo remain ati magoti maria makoretwo ku threshold cia VAT ri maikari oro uguo okorwo ni PI ri ni oya gukuri mundu wothe wandikitwo maikari oro uguo finance bill ino nigetha andu manyite wega na haria harokira rejecting totality kana pass with amendment ni ati magoti kwina status ku ya kurogota magoti as we sit here tariu we pay already ni ciroyo na ni cioyagwo na gugakenegero pension rebate ya 20,000 per month iria yukaga 240,000 per year so hejereiria already cirikuo cia kurogota magoti bill ino ri irehagwo nigetha kuongerera hinya kana kaundu gothe gatarari ho ri tugeciria ringi tau ni kurari na sector ni kuri na sector jeru ciukite ici cia digital
maundu ma YouTube gwicira ni mukoretwo mukigwa andu amakaga social andu ma uploadaga YouTube TikTok ni kuriona andu ma uploadaga Facebook na maundu ta macio advert na ki gugakorwo ati he sector cirakura na tondu itiari kuo kuma hende ya tene. For example maundu macio matiari kuo hende ya Moi tondu especially internet yoka hende ya Kibaki ni kurikana maundu ma fiber cable igiuka kugu ukona he sector jeru cioka iria riu cibati gukorwo cikirorwo cigika ni cigwika atia ni cigutaxwo na nigetha gu support uhoro ucio ri gukarehwo katiba riu gaka getagwo finance bill gakuga tondu niguo kondu mweru kana ni tuona ha ni tura taxaga low riu ni tufati gutwarana. You know what is the best standard practice kurigana na threshold cia magoti kuga rejecting totality re adocio still there gwada gukwira adocio bado they are within their right na no marauga wega tondu wa riri angikorwo ni tuona sector icio cirenda gutaxo thaici kana katiba gaka karenda gutaxi itikurite kuigana. For example ringi maundu ma digital ni twikiriire digital igakura ati riu tukona ni yakinya gutaxo mwana ucio ni akurite agakinya riu githeri giki gya gutaxo riu hau ni horona hakirwo reject in totality na acio marauga pass with amendment re marageria kurora kana riu percentages ni ciambata muno kana ni cifatie guikurukio. Oho gwete kindu gitagwo lafakaf yugaga atiriri lafakaf ni curve, it is an inverted U ni U ihana ho kiwatho gya economic and taxation ati hindiria wajiriria kwambateria percentages cia taxation ire revenue collection yajagia guikuruka hindiria wambiriria kwambatia percentages. For example waruta maguta 8% ya VAT to 16% kiria andu mekaga ri ni ku avoid goka kindu witagwo tax avoidance kana tondu maguta macio ni mabatira muno ri riu ukona mundu andu ni maje gutiga ngari mucie marahuthira matatu niki percentage ya VAT ni yabatira na your revenue collection maguta maria unginyuira kuma kuri thirikari ngirogotie taxes kuma kuri ngari nyingi cinyuira maguta ri ekaje gukuruka revenue ekaje gukundera kindu kiugo kiega. So no wega kurora na hindi cio the treasury kana andu aria mari kuria thini wa treasury na aria tufati gukorwo riu tuki question competency yao kuringana na document you know because this was one of the very incompetent document that has ever been tabled. Oraugo uguo niki ndirauga uguo tondu wa mbere ri ndirari na parity niki parity koragwo article 203 article 201 ya constitution article 201 ya constitution yugaga atiriri no nginya gukorwo na weiganania hindiria hindi yothe magoti mararogotwo ri no nginya hakorwo na weiganania ni utitaga parity na no katiba igwetaga wega ikauga everybody should pay their fair share burden of taxes ati hindiria mundu wina ngari ina erugurwa ciringi 200,000 ri aretio 5,000 ri mundu ucio daretio 2.5% aretio more than 2.5% na hindiria mundu wina ngari ya over 4 million aretio just 100,000 for example ngari ya million 20 cikiriku ni ucio nete riu irumia thi ciekuo ukuona mundu ucio arariha just a mere 0.4 or 5% ya taxation no mundu uria wina nduthi kana tuk ararihio ciri na tuk for example ni 100,000 nduthi ni tukiuge umaga kindu 100,000 kana kuma 75 ni tuge nduthi njega riu iri etara nduthi ya muthuri ni 100,000 just yo ne asset ni riu cembere yake no ndaugo no as an example just an example hindiria mundu ucio amwitia 5,000 a minimum ya motor vehicle taxes rate uramwitia 5% ti 2.5 riu hau niho ndirona atiriri by the way 2.5% ya girigana ni girigire na magana matano na hindio ni arihi acoke iciri ni plus nyongereire acoka ni rekire insurance ino ni rekitwo VAT. No. Actually na CPN yakugete wega atiriri document ino na nikyo jokio ugo Mike Jegori atiriri dauga irare incompetent niki na of course tuga trashing trash out a document can be as good as from where it originates. There are your competence ya dore mari treasury todo arere you cannot come with such an incompetent document in a taxes
over taxes. Yani re urauga kwina magoti na mangĩ makongererwo igũrũ wa mangĩ urihite igoti ri igoti for example heane no tuge ũhoro wa nduthi nĩ da import nduthi na ndarĩha igoti KRA importation na kĩrĩhĩra registration rĩu nduthi-inĩ yakwa na custom na ndacoka ndekĩra insurance nĩ yaku nduthi ĩyo na rĩu nĩ rĩatuĩka icembe rĩega rĩa kũruta wĩra no onete thiĩte kũruta wĩra rĩ nduthi ĩno nĩgetha value yayo ĩkorwo ĩrĩ 100 rĩ for example no ũkorwo rĩngĩ ĩgĩkinya gũkũ yarĩ 15,000 na magoti 15,000 cigatuĩka nĩ magoti wanyita importation koguo this 15,000 is inclusive in here of this valuation ya 100,000 rĩu ndĩ mũndũ wa insurance ngĩũka gũgwĩkĩra valuation yaku rĩ ndigũgwĩkĩra value ya importation ya 185 ndagwĩkĩra nginya ndĩhĩte njute nginya ũrĩhĩte njute ngacoka rĩu rĩ tinie nĩ andũ arĩa marokire na such a document agokaga go tax 2.5 ya nginya 15,000 koguo igoti narĩo rĩkarengwo na igoti rĩngĩ ũrĩo taxo no nyongerere kaũndũ kau anatiga compounding in fact ni ingĩenda kũrora igoti rĩu rĩa ngari proposal ya motor vehicle tax kuma mwena ũngĩ tondũ proposal ĩno ĩrarehetwo in the Income Tax Act. Income Tax Act nĩ watho ũrĩa tũhũthagĩra nĩ ũndũ wa kũrĩha magoti ma incomes na njĩre mũthikĩrĩria that na mwĩroreri atĩ watho ũcio wathondekirwo 1973 na ũkĩambĩrĩria kũhũthĩka 1974 no o mwaka nĩ ũcenjagio in fact niĩ na ndĩrakena mũno atĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩguo Kenyans maramenyire he kĩndũ gĩtagwo finance bill na o mwaka nĩ tũkoragwo na finance bill ĩkarehe mogarũrũku thĩinĩ wa magoti-inĩ maitũ no andũ matiramenyaga ũhoro wa finance bill njoke hau ha motor vehicle tax ĩraigaga atĩrĩrĩ atĩ tũrĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 2.5 he value ya ngari na ĩgacoka ĩkarehwo as an amendment to the income tax law ũndũ ũcio ũrarĩ kĩriga ũrĩa mũrata wakwa aiga haha ũrarĩ kĩriga nĩ tondũ watho witũ wa igoti ugaga ũgũ taxo based on income kana faida ya biashara kana wewe mwandĩkwo nĩ kĩrĩa ũrarehwo nĩ mũkwandĩki ngĩrora haha igoti rĩrĩ rĩrabĩcagwo on an asset mawatho maitũ maigaga atĩrĩrĩ tũtirĩhagia magoti igũrũ wa asset wĩna kamũgũnda ndũrĩhagio asset wĩna nyũmba ndũrĩhagio tax ũrĩhagio tax kĩrĩa ũraruta kuma kwĩ nyũmba ĩyo wakomborithia nyũmba wakĩũngania mbeca igoti rĩaku ũrĩhagĩra mbeca icio ũrongania kuma kũrĩ andũ arĩa makomborete no haha tũrerĩtwo on the value of an asset niĩ ona ndĩreciragia ona Kenyans matangĩraigire mbu ĩyo maraigire ũhoro wa igoti rĩrĩ ana rĩhĩtũke Finance Act ĩhĩtũke magoti-inĩ maitũ nĩ mangĩraigire no na nĩkuo ndĩronire kamĩtĩ ya mbunge ĩraigire igoti rĩu rĩtirabatie gũthiĩ income tax law ningĩ ũguo mũrata wakwa waiga ha rĩtirarĩ progressive in nature ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno ararĩha igoti rĩnene gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩna ngari ya mbeca nyingĩ ta twĩre atĩrĩrĩ watũhe ũhoro wa nduthi and this government yokire na ũhoro wĩgiĩ bottom up arĩ mũndũ wa nduthi nĩguo tũcokere tondũ nĩ njũĩ ndwagĩte kũhutania na siasa no rĩtwĩra mũndũ wa nduthi Njenga mũndũ wa nduthi tau last week kwĩ hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ nduthi yaringanĩte na ngari haha Global Roundabout harĩ na makĩria ma nduthi 1,000 ndũĩ ũmwe wao ũngĩmũhutia kana akũhutie othe metĩkĩtie nĩ watho wao mwena wao rĩu no twenda kũmera rĩu ũkai kwĩna ũndũ mũgeni itũra ta twĩre atĩrĩrĩ Njũgũna nĩ ndagũra ngari kũrĩ andũ arĩa maragũra ngari to kwĩna andũ marauga atĩ watho ũrarehagwo atĩ kwenda kũgiria andũ kũ-importaga ngari tũgũrĩre iria irathondekerwo gũkũ no ti gũthondekwo nĩ kũassemble iraassemble gũkũ ingĩgũra ngari rĩ igũtirĩ igoti rĩrĩa ũrĩhaga rĩkoragwo rĩrĩ nĩ 35% ta twĩre nĩ wa import ngari kĩndũ ya rĩrĩ kĩndũ 1.1 1.2
hau oguo ketuge iri under maybe 1.5 million Okay. ne ndagura kuma na kuria nja Na wagura ngari kindu gitagwo ngari kina magoti maingi muno ukurihira. Undu wa mbere he kindu gitagwo import duty. Uguo ni kuga ni tondu ni wakuria kindu githondeketwo bururi ungi. Iyo niyo gitumaga kiu nikio gitumaga maita maingi urihio import duty. Na ni the rates ni ku vary no maita maingi it could be about 25%. Wongerere mbeca iria wamigura oko cost yao ni 1 million wongerere import duty ukorwo na value. Kugwa 25%. Yes, wongerere 25% ya when ninyo ataria mathabu. Tobili jega mabili maondo ha kabongo na gaseketa kugwa ni shiringi milioni 1 etego kugura 25% ire 50,000 ni ngiri magana mena ma 50 wongerere kugwa ngari ire rugire riu haria na ndira he namba acha kugura riu 2.1 aiko yuma milioni ni 1.25 ngiri mwana magana hento githie na mbere he kindu gitagwo excise duty. Motor vehicles are excisable. na exercise ni kuga ata Excisable ni kuga atiriri riri ni igoti rirutagirwo indo fulani fulani. Wa mbere uria watho ucio wathondeketwo wari wa mbere kugiririria consumption of illicit stuff. Maita maingi wari uhoro wa njohi na thigara. No uria tuonete anati cia ibango ici cirathondekerwo iganda. Okay. So excise duty yarehirwo kugeria curb consumption ya nyamu cio twetaga illicit. In fact twamitaga sin tax. Na gitumi kiu kingi ni kugeria guteithia thirikari hote kurogota igoti. No uria tuonete over time list ya excisable products and services ni cingihite muno. Riu nginya ngari cie hau wigi ici atumia twekagira ndronire ni excisable, beauty products imwe ni excisable, uhoro wa internet data, uhoro wa mobile phone charges. List yo irathi ikinenehaga on financial transactions are excisable. So the percentage yake now, so it depends ni goko depend ni ke kwa mo yota ngari ndio hare ngari no ya milioni ya million. I think excise duty have net between 10 and 25%. I think of the value depending on the value. 10 to jegana kuja 10%. Not rather 10 to maybe 15% or not to 10%. Yeah. Kogo ogo thio kiongagirira nu mire 1 million era compound well no compound reke tuge no compound. So now tukinyitie 1. Yes. 25. Ogerera the 10% iguru. Icho ni girigana na 25. Your base for excise duty is value of the product plus customs duty. And digigukira haha 1,250,000 1.25 kugwo ni 125,000. Yes. Nyongerere ngirigana na 25. No turathie riu ngari iyo ri riu jega seketa negakinyia milioni na ngiri magana 375. So far kuma ndagura riu tukinyatie na magoti ngiri magana 375. Ni ukuongerera IDF import declaration fee. Import declaration fee any IDF import declaration fee. Riu haho kugwetetereri kuma na levies na levies fees and taxes. Riu handoka mwena wa fee. Riu fees ri ni yo IDF na yo kake ni 2.5%. 2.5% ya the customs value. Riu customs value neno riu customs value ni ya bere pio ile ya 1 million. Riu kugwo 2.5% wongerere hau of ile ngiri magana mere ma we no kuta wira uyu riu 2.5 of the customs value, the original value customs value neno utogereire ndio ndeheire juti utariheire juti iyo ndeheire juti kana ni ngiri 25 riu haha no ndongerera hau ngiri 25 kugwo roka riu ni ngiri ni milioni magana 395 no turathie ongerera ngukinyite 1.4 sokera itha wega ni de 1.4 niki wangana we uragwa 1.375 no nderitu we 1.395 milioni imwe na ngiri magana 395 nake miano already ni kinyire milioni na ngiri magana 4. Yes, 1.4
Girithano ciaku ciauma ku. Girithano ciakwa ciuma atiriri 375,000 ongerere ngiri 25. Oh, icio cirarihira 2.5%. Yes. Oh, ni twalai. Ni mwalai. Mwe at par. Riu haha turoka tuongerere igoti ria VAT 16%. O kamutoka gaka. Yeni. Aya, riu ni sam toto yothe. Sam toto VAT irihagio on value addition. Uguthi uguo ugithiaga. Riu no 16 ndugitara ici. 16% ya 1.4. Yeni. Atiriri, utigukirituha muno andu aitu. Na ndoratara atiriri, we hari utanengeretwo ngari yaku he inspection levies murihaga anga kwa cabs anga. Riu hani hori waugire levies. Yes. Hani hori levies iroka. Taxes ikima jute. Taxes ne jute na excise. Ici nicio iroka guku IDF. Yes. Riu icio iroka ngiri cigana. Riu no ni 16% now VAT. Yes. Ya 1.4 million. Iroka ke. Ketare na kio 150,000. Nikendeme he roughly figure. Mirigana ria 50. Ndiona. Yeah. Kene kuorere jenga. Nikio ngugite haria mugitara o uguo 16%. Oh, 116. Times 1.4. He mundu itu. Ne ngiri magana mere. Ba 24. You do 16 divide by 116. That is the correct way to do it. At 16%. Yes. Yeah, ugeka VAT ni 16 divide by 116. Kugo 116. Yes. Atiroiga ate kai mathabu Mr. Boko. Aku 16 is just a straight 16%. Todo your value to VAT inclusive. Oh, it is not VAT inclusive. It's not VAT inclusive. Okay. It's a straight 16%. Ni 224,000. Yes. Riu jegoka. Gari imwe mundu umwe. Gari mundu umwe tu. Riu no ne akinya 1.4 million. Tumiongerere 224 1.6 or 224,000. Gari yoka 1.624. Koguo ni kurania magoti mothe ri ni ngiri magana matandatu ma 24. Na kaundu kugite inspection. Kwa inspection diramenya cirehagwo maybe based on the make of the vehicle, the value ke na yume haria miaka ne tukiragwo ndugikirehe ngari ikiritie miaka 8 riu igoti riria motor vehicle rirakirehagirwo 2.5% ya value wina yo riu kana yagikwo ni insurance ye. Yes. Egukorwo more or less how haria thina uri ni atiriri value ya ngari ni 1 million. About 600,000 ni magoti. No ni marataxo o magoti o macio. O magoti o macio ri 2.5 irataxaga magoti maya ngiri magana matandatu ri ukarihira igoti. Already ni magoti warihite ugacirihira magoti. Ndio kana hena clarity. Nikyo riu tukuaga atiriri no go tukugite this taxation was not progressive. Ukona atiriri already there is integrity question about this document. Because just like in law ugukuga learned friends maugaga atiriri it should be seen to be fair. Onoko hati na fairness na nikionaga public magitikirio guthi igoti-ini nigetha gutwike undu ucio ni wari naki na waragania. It should be seen to be fair. So in taxation also ifati kuoneka kwina fairness. Hindi iria wa tax icembe ria mundu tondu nigetha ngari ino riu itwike 1.6 na umenye ngari mwona ti macembe ta riu ngari iria ukire nayo haha ri for example ri ucio tiguo wira waku wa ngari. That is a means. It is an enabler. Oria tugaga thirikari ri yarogota taxation ri ndibati guthie thuguri ibati gu create an enabling environment ya kuruta wira. Umenye ngari ici imwe cigurirwo aciari ri nigetha muciari ringi maguru make ni marehire thina imutwarage kanitha Sunday na kamucokia na hindi iria kinyitwo ni gacukari arenda guthimwo maundu ta macio. Ngari o ringi huthikaga maita meri kana rimwe per week. No ni wajiriria tax na we should be taxing on economic activities kana hindi iria kwina thuguri not an asset. Oho tukagweta atiriri biru ino na niho andu matari maramenya ri wa mbere ni muthenya ndari mukiro uyu Inoro FM ni ndaugire atiri tutikaririe ndeto cia mugate tondu ni tukuma reri-ini ni tukwaga kuona the bigger picture. The devil is in the details. Biru ino rokira na twana twiri
turia tutaragwe turi tondu andu mararagia cia mugate na cia motor vehicle taxes bill ino ramiona ina two sons na ni mahatha ihatha rimwe riretwo agriculture and extension services bill tutaba tucokia na gutwa na university tutikurekanitie na ngari kigwa kiujika kirari atiriri na ndo nduthi maranjira ati nduthi ira ina raithi muno riu ni ciringi 140 okay no tukumatari ati boxer irathi 160 TVS boxer isigira ira ina raithi muno no 140 tukate ati dionagio girema ya bata kwa bata no he kaundu karetwa atiriri na ndio nikikira informire kwa tukandu aria mari na capacity ya kukuranga kamena oni kid 1.2 million out of maybe andu million 50 yes kwa tukatiriri tondu ni muthuri umwe kuma KRA yeto na big debate yale kwa kiuga atiriri jeka ati mundu wothe wena ngari ni kuona ni ena income no njokie kiuria king no iguire ugo ne nderoreire tondu cio akiri deputy commissioner wa KRA na ni mundu uria tukihete gitio muno bururi-ini ona ta ithuĩ ataramu a magoti ni mundu tukihete gitio no ni hau ni gwenda gukararia na uge wake na woni wake tondu o uguo ngugite igoti ritu no ria watho witu wa igoti ugite gutire handu urehete uhoro wa go tax an asset. It is about an income. Agikorwo mundu we ena income we tutikimu tax income we yake turathie go tax kiria agurite na income niki no menya gikia urauga atiriri sorry ni gugutua miario urauga ndwa tax nduthi tax wira ucio aruta wa gukua na nduthi iyo hau no hoturi no guo niguo watho witu wandikitwo in fact structure ya watho witu tutingicenjia oguo uri no ugithire through parliament ugicenjio tukireherwo income tax law ege iraiga atiri tondu charging section etagwo section 3 no ugithie section 3 ikoragwo very clear tondu uhoro wa magoti ukoragwo very clear and specific yugaga income from business employment rental income kogu ha kurerwa ati ngari tondu na ngari ati kiu niki hoto gya kuonania ndina income kunu kuraihu muno niragerete njira ndaihu muno ona drafters either ni kurigwo kane no kiria huthirire kiugo uhoro ucio provision iyo erari na kiriga kurira imite no uri draft it treasury well tutina thutha tukumuhia muigatiri is an incompetent document na guciria maybe next tukagita andu watu gutukira kenyiria gwita andu acio ona ndirafucie tatwire tiriri ira originated kwa professor Njuguna wa Ndung'u with the D's and whoever they are na enjoy treasury ni andu agoro muno makoragwo hau andu oge muno kugu igiuka guku ri iraumita kurio itiguo itanareherwo a kuria wake maniri it treasury originator dikwenda kuga of course the document should come from treasury processes illegal one if tene kuma we yathi na hida muthungu ri itiga hidi no Kenya kwa marokire ri well originator gako processes and procedure na in government processes and procedure are king gaturumo ni gaturumo dot is a dot document ino ifati kuma treasury kana kuma kuri executive arm of government ito nio mahetwo rutha imposition kana kurogota igoti ri ni executive it's a government bill it is a government bill of course kugerera treasury ito ndo thirikari ri not everybody who is in government is a financial tax expert adosho makoragwo treasury ika involve gwita KRA na honge icio ciothe hau so the document is coming from treasury but I'm in high doubts because I hold treasury in high regards na no come up na an incompetent document from where I sit if this document came from treasury as it is then I can here declare that we don't have a government todo agikoro such professionals can come up with such a document we don't have a government all I would want to give a benefit of doubt ijugia terere no akoro treasury document ino kuringana na ni na woni wakwa itondo ni gifati go think outside the box
tutige tugwiciria ndima nituga processes and procedure ifati kuma treasury no kwa ya document ino yathire treasury gwiko kindu gitagwo ratification ikoro ya originate kundu kungi from a certain corner kuringana na kuringana na muthenya wa June 11th kwarire mweri 11 thinasara na 26 GMT andu megwitwo IMF declared ati ni moe uhoro wa document ino muturari uhoro wayo na makauga ni marahoya muno thirikari ya Kenya na muno abunge mahitukie no kwa gukorwo nio andiki anyamu ino na nikio tukugaga uguo na riu haha gwiciria ni tukinyite handu na he kiuria kingi ndui andu ni mararigia uhoro wa migate na ki na Gen Z riu ni urona Article 1 ya constitution yugaga atiriri all power belongs to the people. Ni mwananchi na koguo mwananchi tondu andu aria hokeire ringi ni arona matiramuteithia riu ni arafatia ni turathi andu magiciragia atiriri kwaya ona gwathwo tutirathwo ni president uri ithu twikite atia twethureire ndoko wakiugo no I just floated a question andu mokerire tena andu mokerire tena na wendo munene muno no kagura kuguko ni joy maundu macio wa mbere I'm also a victim of that process na ndikwenda gucoka hau no ngwenda kuga atiriri kwaya ndui riu ni wega atiriri and of course media ni ku inform na no nginya tu enlighten andu tini ndoka na such a thinking no of course ni ndirauga atiriri document ino ri I hold treasury Kenya treasury nyobeo I hold it in high regard wa mbere oria mundu othe ari matanya nie ne de matanya one day I would want to be in that house o mundu ni akine matanya kuria kenda guthio kuria kenda kurigiriria so for treasury that building I hold it in high regard na digenda kumagira gitio ndagikona imwe no ni ndirenda kumatetera njugi atiriri kuringana na uria ndimoito ni hungurangaga ku uguo ri kuringana na uria ndimoy na kuringana ati ndira question profession yao ri na professionalism yao ri this document kwa ya deumire treasury so niguo na muraithia autawira kuria mwigana akeneta muno na njira ati ndimuigire ngucha nenda ko import kakari aje ndimuigire bogotu riri gwatu ikate riri njuguna kogu ungithi haria ha muthuri uto ya turoni wasako atagwata guko tawo monyo kana washira igikonda yakora ngari njenga ya shiringi milioni 1 ri thi njoe karoni hau ka milioni 1 nona katingindehera ngari Nairobi katiguo ndige gukinyeria milioni 1 ndigukinyeria ngari kurigana ko mathabu ni mayare itigukionania ngari yo ndingikinya na gukinyetwo report haya igikinya na ya tu report nyingi ongereke magoti ma storage demarage yes so dikwenda tucoke treasury no of course agikoro ni gioko kiunikiro kireri then ni urona maundu ni maraumira into limelight tondu kwaya bururi uyu ri ni ndireciria muno kwaya tutirathwo kana andu aria twaheire powers ri na mathire magicidonate kundu kungi which is wrong tondu ungicoka katiba-ini gaitu na ni hindi ciothe nyenda tugathina katiba uria kaugite because that is the Bible katiba ni the guiding principle ungicoka uhoro wa uria tufatie process ya uria andu makurihio magoti ri na andu makuriha mbeca cigana ri na mbeca icio ciathi wira uriku niguo mwena uria wa budget kana gutuga the expenditure side abaye it's another document that should be discussed itondu andu marihio magoti ri magoti macio mafatie guthi gwika atia no nginya andu meciria atiriri kana andu aria mamadonateire powers ri ni macokaga kurio gwika kindu gitagwo public participation tondu twacoka article 201b niyo yugaga atiriri muingi ni akurio haha ni hega although muingi nake ni akigeire thina wamwita public participation ri etagia fair ndarokaga athia akauge uria nita riri naraji akauge uria mbeca ciake nita riu ri na ninguheana example tondu ndi guku ri mundu gwitwo chairman
wa Royal Media akienda uria mbeca kana kambuni ikwendete refu kana uri ukiri CEO ri agagwitia fair we akwandikite agakwira ndumira fair njuke ngwire tondu mubunge ni kumwandika mwandikite wira from the public we no wandikite mubunge kona kana kuguragurire kura ta heida yake mwenjikerio hanini to ni gwenda twicokeria resho twiri atiriri hatiri undu mwega thiini wa nyamu ino hau ni ho gwenda gucoka muno Njenga hau ni ndenda tucoke haha turanie atiriri hatiri undu ona kamwe ona kamwe ona kamwe kega kana riri turero to amend ni kwiro murero thumu ongongerwo tumae utweke wa mwega ucio ta wa mwega ni tugucoka na no ricoka nyingi utuhe uhoro wa ciana icio cia mahatha wakorwo kigweta haria no ari uhoro wa nginya urimi no tugucoka nyingi twaririria icio ni tabarira ya Kimuri tumita Kimuri University tondu maundu maya ndungi maigwa kundu kungi tiga haha thiini wa tabarira ya Kimuri tuikirie coke kaida tari kunene No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Katoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Nike modu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wigwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emare viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii no wigwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ine yaku hihinya *812*789# na uririkane Inoro ni mucio wa aini othe. Weharirie kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga ahuraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thiini wa tabarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Nindakugurira mugathi wa hiki. Niguo? Akikorwo we ni urenda kuona. Thiu hingure murango wa thutha wa ngari ndi wigite hau. Ni thengio muno vi.
nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkwĩra rĩrĩa kĩmũrĩ gĩikĩria ithuĩ mwe no ngĩ na ithuĩ tũtikorwo tũikĩirie tũtigagwo gĩatũrana meciria haha na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrora mũno watho ũyũ wa kĩgĩna finance bill nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcukĩrwo mĩtĩ ngwĩciria mathaa macio mangĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria no kĩũria kĩnene kĩrĩa andũ mareyũria nĩ atĩ hatirĩ kaũndũ ona kamwe kega thĩinĩ wa bill ĩno. No njoke kiugo kĩũria kĩu na njuge aca hena maũndũ maingĩ mũno mega na ũrĩa nyonete tarastia andũ ingĩ twaciririe ũhoro wa housing levy tũgĩkira tũtiarorire maũndũ macio mangĩ mwaka ũyũ ndĩrona ĩtuĩkĩte so sensational tũraria ũhoro wa mũgate na tũkaria ũhoro wa motor vehicle tax ningĩ nĩ kwarĩ na joke atĩ ũngĩenda kaũndũ kahĩtũke bũrũri-inĩ ũyũ gekĩre maandĩko-inĩ Kenya tũtithomaga Kenya tuwekaine tutithomaga na document ino nene ndĩraria ũhoro wa mũgate tu na ndĩraria ũhoro wa magoti ma ngari koguo na page cigana ena page ngirora page ya mwisho haha the dated page 683 page 683 this is the entire finance bill na kwaroka rũcinĩ gũgĩkia na gwĩtuka tũraria ũhoro wa mũgate na tũkaria ũhoro wake wa magoti ma ngari na daipa na tauro cia is a very big conversation nyamũ ĩno rĩ ĩratembirwo iyo ya discuss well ira na rĩu yerekeire gwĩkĩrwo gũikĩrio kura ũguo icio nĩ thikũ cigana it was just tabling ona gutiaririo so tugeru wa konta bungeri mamionire riu wega muthenya ucio acha andu mamionire tene kama mamionete kuma ri ni twamionete tene tondu nukuriga umenye kuma watho wa PFM Act CS agirĩrwo nĩ gũtable kĩrĩa the budget kĩrĩa document by 30th of April koguo ithuĩ ta na twĩta kambuni ta EY 30th of April no you do professionals dari horo wa riri kada tena ta gujimira ina kamera riu ore kora kuhana bũrũri-inĩ ũyũ no mũhaka wĩbange wĩ connect na andũ ithuĩ mweri 3 wa May nĩ twahũndire seminar ku discuss nyamũ ĩno and immediately after that nĩ kũrarĩ a lot of public participation no ngirora report ya Kuria Kimani areto MP wa Moro irarĩ many pages ona ndimĩthomete yothe no nĩ ndĩronire andũ arĩa marakinyire mbere ya kamĩtĩ nĩ ingĩ mũno kuma Kenya Association of Manufacturers, professional firms, individuals, lawyers, kĩama gitũ kĩa ISPAC kĩa ataria a mathabu nĩ andũ ingĩ mũno marekinyirie document ĩno yatuĩkire public end of April reke njoke njuge ũhoro wa maũndũ marĩa mega meho na ngũmarora maybe na mena ĩrĩ tu mũndũ mwandĩke as an employee kĩndũ twĩtaga pension contribution and pension income pension contribution thaa ici ĩkapĩtwo 20 per month ũguo nĩ kuga ingĩ contribute 20 icio mwandĩki wakwa agĩtara ithabu rĩakwa rĩa PE akwamba eherie ndagũtara PE ũguo nĩ kuga PE yakwa nĩ kũreduce na mbeca icio proposal ĩraiga atĩrĩrĩ ongerera ngiri icio 20 cithiĩ tu ngiri 30 hau nona mwandĩkwo nĩ agũkenera kidogo tondu PE nĩ kũnyihanyiha na watho ugĩte atĩrĩrĩ tondu pension nĩ contributagwo nĩ mwandĩkwo na mwandĩki mũndũ ũrĩa wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũheo kanya kau ga kuoya ngiri icio 20 nĩ mwandĩkwo ũguo nĩ kuga angĩkorwo niĩ ndĩra contribute ngiri 20 na employer wakwa contribute ngiri 20 niĩ nĩ niĩ ngũheo benefit yothe rĩu nona nĩ kũhaicio ĩtuĩke ngiri 30 ũguo nĩ kuga PE yakwa nĩ kũ reduce kĩrĩa kĩngĩ kĩega mũno hau ũhoro wa pension income thaa ici nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa pension yake ĩtataxagwo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 65 no rĩu proposal ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũcenjia watho ũcio tuge atĩrĩrĩ pension income ndĩkarĩhio ona ndururu na pension income nĩ icio ra contribute nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku wa hau thutha-inĩ na tũkiuga Gĩkũyũ wĩthĩ ũrĩa yake ũkũrũ ũrĩa wĩthĩ rĩu proposal ĩraiga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũmitĩte conditions ithatũ pension income yaku ndĩgataxwo ũndũ wa mbere maybe ũritaye nĩ ũndũ wa kũrwara ũguo nĩ kuga ũngĩritaya ona mĩaka ĩrĩa wĩ nayo
as long as ndagitari na igite we murwaru nduri fit kuruta wira na incapacitated ugo ni kuga pension yaku ndigataxwo. Yes. Condition ya keri ni kuga okorwo ni ninite miaka 20 in that scheme. Miaka 20 in that scheme. Okay. Na ni ukorwo ni urakiriho that pension income. Eko urengagwo no itira neano. Hau ne debate yege kurengwo wagiriwe kurengwo na cineanwo. Na undu wa gatatu uria mwega muno ni ati ni wa retire irrespective ora retire wina miaka igana. Okorwo ni tarecho ngurita ndi na miaka 50 ndigataxwo. Mundu mwandike were ni thirikari toko akarita na miaka 60 ndagataxwo. Tatandu arutia wera re thirikari re tigaru majaji re maritaga mena miaka 60. Kugo wa retire at 60 years. Yes. Na private sector do igima. Na ndio access besha icio. Eni. No muthanyo ada tautaru murutani kwa muhiano murutani wa high school head retire re. No arokere kigina kiu. Riu ohoro wa kunengerwo mbeca icio kau ni karugano kangi to ni nyonete in the media ati kwena gathina kanene muno ohoro wa civil servants kuhota ku access their pension dues. Ugo ni kuga maybe mitaratara ya pension schemes yao itiratwarana wega. No riu uria watho uraigania atiriri okorwo ni ukahingia these 3 conditions pension income yaku riri ukarihwo wakiarani na pension scheme yaku itigakorwo she subject to igoti. Yes. Kaune ka undu andu mataraririria muno itondu kau twarengwo ri ndirakona takari captured muno gaku gatire andu matiraririria ati ni ndarengwo ni meet those 3 conditions no that mean condition ida tuli ndaritayari itatani jigwetu ne daigania riu rucio ri no ndoke kuria na nengerwo kimanjika giako riu wagiro no korwo no wa meet retirement age kuringana na mukwandiki. Retirement age kuringana na mukwandiki. So munyandike mfati ku define mfati ku retire riu hau ni statutory kana kuringana tu ne dare mwone wera ne rio ngero uria watho uraiga attainment of retirement age miriko Kenya riu ni gukuringana ta civil servants ni miaka 60. He andu angi no andu nyona private companies nyingi citwaranaga na thirikari. Riu ukona ona tata we maybe ona wagiriwe kurita na miaka 60 no employer waku agiuga retirement age ni miaka 50 arenda kuruta wira na Gen Z ni ugu qualify for that benefit. Akonwe woiga ndari kaundu kangi karahutia ithuĩ twandĩkĩtwo ni uhoro wa per diem ni daily allowance iria tuheagwo ni mwandiki rĩrĩa tũrathiĩ nja ya wabici kumurutira wira. Watho uria turathoma tha ici wa income tax ugaga atiriri waheo 2,000 tondu mukwandiki arakenda uthie urie ukome wiki atia 2,000 cia mbere wigangare na itiganaga 2,000 cia mbere ndwagirirwo no guka kurehe marithiti na ndwagirirwo no gutaxwo 2,000 cia mbere. 2,000 cia mbere ni kuga atia no heo 10,000 ndathi thikũ ithatu. Yes per day daiga 2,000 per day nikireto per diem. Okay. Per day allowance. Na thina ukoragwo wi haha ni atiriri ici 2,000 itira consider ndathie Githumo kana ndathie na haha Nyeri kana ndathie Dubai kana ndathie Singapore. It doesn't consider kuria wathie. Tajira we na 2,000 Dubai nikio aria manathie Dubai nikio mangigura na 2,000 no mekurengera ku taugu kutungenega twe na njenga thirikari irokira ku ana thina tive thina ni mukwandiki umenya mukwandiki akoragwo agent wa KRA agirirwo kindu giothe arakuhe we mwandiko as a benefit ago tax aga go tax it becomes his own tax yugo ani gwigoti riugite it is tax due unto that person. Nikio KRA ria moka ko digital media ona mati kurora mwandiko maguthie to the employer metie books. Yes ciao metie books cianyu ma compute marore kana igoti riri njenga arihire for example niriraringana na giki anengeretwo okorwo hena deficit kana difference employer kariha na cio twetaga back taxes no igua KRA mana audit so many companies na magetia magoti manene. Riu haha kaundu karia kega ni atiriri riu ni turaima kuma haha 2,000 ni undu wa mathina macio ndaiga horo wa 2,000 gutire kindu ngigurira na tokorwo 2,000 ndungihota kwigurira chocolate we Dubai. Turaiga proposal eraiga riu tugucoka kuga 5% of gross earnings.
nicio itari taxable. 5% of gross earnings. Uguo ni kuga okorwo ndirariho 100 toya 5%. Ni ngiri cigana? Ni ngiri 5. Nitiguo. Ni kuga atiriri ingiheo 5,000 per day icio per diem. Ti taxable. As long as employer ena ka policy arakirwa githondeke gakuga ni heanaga ici mundu athie Nyeri ndimuheaga ici athie Dubai ndimuheaga ici uguo. Atere CP. Mathina mothe twina mo tondu wa mathire maria turerwo makombirwo. Na Njenga ngiuka he ka conversation kauma kundu radio-ini na kangenia muno twanaria nawe maundu maya. Turerwo turugamire mathire ha. Turugamire kindu trillion 11 cirekeire 12 na kuratwika GDP to Njengari against thire. Muno mugutwira to ni wataria mathabu. We are at 75%. Dio kane guo katiguo against thire. Reu gukwerwo atiriri. Mathire maya thirikari iroiga ni tubatie kure hari. Magikombo chaina na motiratoro na kambuni ciothe ri. Handu maruga atiriri. Ni mangira tutwarithirie wega na kuga atiriri thirikari no yari ya Uhuru ri yatutigeire thire wa trillion kindu 8 kana 9. Okay, Njenga inventory ciari cia China ciakaga ku ni cia Kira Express Highway acha ni ciarirwo ni arume maundu macio mothe mauga atiriri inventory ya mathire maitu ri Njengari nino no mathire maria hari mothe turona ri ni million ni trillion 5 yetiguo we wali responsible dugile heici tondu riu Njenga turarihio ringi mathire mari mihuko-ini ya arume kava miano tutie tukiganagirwo ati kwina mathire maingi no maro mathire maria makombirwo no kurorwo mari meke atia tondu kundikana ndiwe ni bururi uriku ni ngundikana tutanauma prime minister wao ari muthuri mukuru agicokwo na bururi ndona thie wega ambire agithii nginya ku China akemera thikiriria idi kuriha rehai marafu manyu agiukana make Njenga onake akemera thikiriria i nie makwa ni maya ni mariko prime mundu ari prime zake abakiura ambire kurira bururi ngwiciria ucio niki mbeca ici irakombirwo ri ireka atia na cienako twato ukora mathire maya mamwe turaganirwo guku ri meme huko-ini arume kava miano thengio niki uria kiega na ni njugire hindi ciothe twaria haha ndeto ri tukahuthira katiba itu tondu I always want to be ugiruta wira public service ri ni ukoragwo muno katiba tondu nitugire processes and procedures gutire gati uretha acha gutitikire ugikaro kiririkanaga na hau ni tukura okay no nginya tondu ungihota kumenya kuri urathie utamenya kuri wikite atia umite no ni nyendaga tondu ndanona andu makiohwo no woho ni undu wa kugura kindu ciringi 10 na mundu ungi akigurite ciringi 15 no we ni woho ni kwaga gufuata processes and procedures procurement so it should be king na gacoka katiba-ini ngauga atiriri no nginya tuhuthire katiba maundu maria mothe ureka either ni kugeria ku raise magoti itondu ngikiwa ni uratax riu profession ya wici wambere wici timwitikiriku katiba-ini ni uranyita itondu nguona tari ho riu tungikirora koguo no mekeka tumaguongerera hau pending bill na jo twaragia maundu macio na Njengari mari kindu bill ni 700 mari kindu no thirikari ya allocate only 10 billion to marauga atiriri ma pending bill mamwe marari ma maheni ni riera marari tuagano no ndu makeihuriria mathire makauga atiriri ni hagi tutikwaro 10 billion tondu mathire maria turona mega makuri hari maybe only 10 billion true na dikwenda ndukanjire ndigacoke na hau tondu ni ndikuriganirwo aca tondu ni njikarite committee ya finance ya Kenya National Trading Corporation iria twakorire make losses na ngwiciria ni monete paracetamol nyingi hindi ciothe cimekaga losses ungithie we soba uhinge matu na wage guthie kurora no ucio we reception woka renda atia urute wira waku ngiuma paracetamol ndamitigire na top line ya 1.8 billion na paracetamol no yo racokire rakombero ni undu wa uigiririku ucio wa gukura na no paracetamol icio mekaga loss no ri mwena 1.8 billion
niyo iracokire rakomberwo billion 24 kuria ciathire it's a discussion for another day no gwendaga kuga atiriri maundu ma pending bills no guo rauga atiriri mbeca ni cianeanwo kundu fulani no itina the specific niho hau wonaga atiriri balance sheet yanyu ri ina losses no ungihota guthii riu uthambitie ukona China ni maneanire mbeca ici ciathire gwa kabara iriku we audit barabara iyo nyakiro kuringana na specifications nyakiro kuringana na specifications ona ringi fio na tigana na specifications riu that is another shell kana iho on the ground to kwina iratu ikati kwina imwe iratu kaneja kamara tathi yes no gutire na no jokie ki ona bathe ucio niguo na tucoka umenya ntugugukirira ri na gucoka gwatuika atiriri njuguna inyu ni nyumu huthagirwo guthika marima ari nyumu huthagirwo guthikirira waganu wothe jenga warikia gwikwo ni arume guku ri no mugokokerwo riu ri ndukiganania mathabu mundu itu no kinemu ati nyu ni nyu muteithitie andu akuya indo cia bururi no nyenda cinia a hold thought nigetha ndaka interrupt kiria ngoda tucoke katiba-ini article 203 ya katiba gaitu ya bururi iugaga atiriri twarikia kurogota mbeca ri kana twarogota mbeca ri vote number 1 should go to national interests itondo ni jiguite ndeto nyingi ati mbeca ici twarogota ri cirathie mathiri kuriha mathiri bethe kikibati guka mbere katiba and I said na jokere njugi atiriri guiding principle tari we he undu ngitua kwaria media-ini ugacoka ukadikana code of conduct ya this profession koguo ri ukathia tu ona ukorwo ringi wi murarake muno ukeringiriria kwathia tu ona ringi ungi we mu Kristiano athi gwika maundu ri ugacoka Bible-ini ukaririkana eugite atia hindi ciothe tureka maundu na niho tutikaume nja ya reri no nginya tukona is that thing within the constitution no ria tugaga the PFM Act no nginya rore magatho macio meri the Public Finance Management Act irauga atia katiba karauga twarogota mbeca ri vote number 1 kanere tuga charge kana mbeca cia undu wa mbere cithiaga kuriha kindu gitagwo national interest what our national interest security right health maundu ma health ni maroretwo githomo education maundu ma food security utamba kurora maundu macio ri yate mbeca iria warogota ri utamba kurora maundu macio na of course katiba kiari uhoro wa 30% development area tafuatagwo right no katiba ni iratwira wega national interest koguo ona koro kuri na inegene ndiranegenwo ri tufatie kwirwo atiriri mbeca ici turarogota ri turamba gwikirira health muno tondu article 43 ya katiba niyo yaragio horo wa basic needs ya mundu na by health is one of them ati andu othe tutanamba guthi kurora kuri ha China ri andu aito mena ugima wa mwiri either madagitari ni marihe ciana ciena njanjo tau ni uronire kurane na kwena unyihu wa njanjo which is jeopardizing future ya ciana citu koguo tutambite kurora maundu ma national interest nobody should talk about dates it comes number 2 na nekatifati timiana na aria mehari iguru ri yes horo wa o muthenya gutwira ati no ngingia turogota magoti niguo turi hengania yes tutiagiro no ko tukiguo gutwita Kenya gukwe ona digo gutwara ku kunene ndenda tu nigetha wajiko wagio areto wagio runo wagio understand Mike ogioka gwakwa urute kibarua muthenya omwe ngurehe ciringi 100 right na wina thire wa for example maisini haha okuya ciringi ici 100 uthi ugethe credit umuhurire thimu umwire ni uramwitha umurihe thire wake kana kwamba kuinukiria wamboi kindu gia kuria no nginya nyambe nyinukie mugata no nginyori mathirire tukari harucio tweka atia twagia na hinya wa guthikana nyuma murwaru kana for example no maruga atiriri kwaga gwikira obligation ya mathiriri will be declared a banana republic dinauga ndigekirwo ndauga tufuate riri itagwo pecking order wa mbere tuhone na tugiena ugima mwiri security itu ngagucokio ho ona we ngurie ni ndakuriha igana na ni ukoretwo na watinda na kiongo ndakuhe igana ni standard ya ginya ya percentage ni getha tunyite irabu na ihenya na watinda wira na ni wario ni mutwe muno ni kuruta wira kana ni ukirio tu maundu ukoragwo na tu
ukwamba guthi kugura ndawa kana ukwamba kundiha ukurigana na uria ngwenda no ndienda gukwira ati tiga kuga kuringana na riu daisi I have put you on that hot seat ungeka ati ana igana riu mbere we murwaru na we na thire wakwa ingeba gwetha ndawa thank you niho ndirauga ati na tini riu ndauga don't give credit to me nikatifa gaitu karauga ati national interest madagitari health cito national interest na meshara na meshara na ndiokagira ho yukaga third niyo yuga ati unga wa bere national interest wa bere national interest number 2 how niho ru meshara irokira recurrent na ki ona ti recurrent meshara public debt either neja kana ne locally basically tukobete locally national government interest yukaga ya gatatu hau niho kuri hari wa doa ya metagwo gao national government interior na ke na ruti akwa wira moka security na ke namba 3 security wa mbere ni ogwikireire mbeca no ndirauga kugitira bururi ndi undu wa kugitira bururi no riu ndirauga kuri hari current expenditures which comes in ginya gwikira mbeca state house office of the deputy president it comes third it is not even mathire ni 2 koguo ndungekira priority thire number 1 ndungekira priority thire it is against the constitution na njuge no ginya tuthie na constitution riu ri hindi ria wona mbeca icio ciothe twarogota cirathie nja handu ha gwikirira maundu maitu ma guku bururi-ini ri nikio urona tugacoko haria njugire kindu gitagwo lafakaf tukaremwo ni kurogota mbeca and what we are doing turathio na mbere kwenja irima ndeto ciaragio na miromo ni twari hamathire but practicability it is not there tondu twaga hindire twaga gwikira maundu maitu ma national interest ri tari gutire na maundu ma investment all investors are running away ukurogota ku tax ingi ya gucoka guthi kuri hamathire macio na nikio onawe ingikunengera tari ingikunengera ciringi 100 ri we mundu mugi ndungiamba guthi gwetha mundu ari na ciringi wake 80 umurihe ciringi ciake 80 utigwo tari na ciaku we mundu mugi ubati gwika atia uthi wonjorithie mbeca ici ciringi 100 wonage 20 mweri riu ukarihage mathire na kuma 100 no ati wona principle yaku Tuwatu warana heka undu necho kwenda gucokia gwenda kwamba gwithitura njoke njari uhoro wa pending bills tondu murata wakwa haiga ati ithu accountants ni ithu tuhuthagirwo guthie kuhithania maundu gurathia mafuta na gwenda kuga an accountant worth their salt matingitikira kuhuthika maundu-ini ta macio tondu wa mbere umenya ginya our regulator ni akoragwo agiturora muno na ta ithue twe in the big four international accounting firms tukoragwo na self regulation ogeka release audit report maita maria ekoragwo egithie through reviews internal external and from the regulator and even you where wita mundu gwiciria ni andu aria magithia na kuria kianda na ku tutagukiarie muno horo wao ni kwenda gucokia horo wa pending bills tondu he kaundu gatararirio muno horo wa budget clear finance bill wino pending bills ha hena proposal atiriri ati undu wa mbere hena introduction of withholding tax warihwo ni public entity waruta biashara na public entity hena withholding tax makurenga kabra makunengera mbeca ciaku public entity ni thirikari na agencies cia thirikari uguo no kuga we supplier ya thirikari mari rutinagia gicunje kia 3 hari 100 matana kuriha iyo ni proposal ya mbere okorwo ni non resident magatinia gicunje gia 5 hari 100 kindu kiria kingi muhimu muno proposal iyo iraiga atiriri okorwo ndurihetwo ni thirikari ndukarihe igoti on that supply the income tax ekone thire wa content urero ndukarihe igoti tarora manufacturing entity egethie ekienderia maybe county government mafuku na ndirihetwo normal accounting procedures irakwira atiriri ukuriha igoti on accrual basis accrual ni kuga ni wa invoice re kana ni urihetwo kana ndurihetwo urihe igoti no ru proposal na iratwira atiriri okorwo ndurihetwo ndukarihe igoti na supply iyo kinya hindi iria ukarihwo kwa kuru ni kuga guciara kwa thire kwa kuru ni kuga atiriri ni wa recognize ati ni wina income
no ndunyitite mbeca icio na nikio supply ra wera wa milioni yes no nduri urarihwo ni county yes ni county government ko county government no itirariha ugo na nikio watho uraiga atiriri okorwo ndurihitwo ni county kana national government ogithie go submit my returns maku ndukarihire igoti supply iyo ginya hindi ri ukarihwo itatwira atiriri ni undu wa mundu uratwirorera haha no ya turikania andu ko we CBD kana ni ure hariria kuingira kundu gugwitwo CBD kuria guku Nairobi ndero maandamano ni manjiriirie Eldoret na by the ni bururi mugima Eldoret Nyeri Mombasa na Nyuki gutiri kundu andu matari ginya Githumo andu marurunganite kururungana aya atiriri ni hari kawatho itoe kane kare hiro kaugite ati ugakurihwo wira is it 60 days or 90 days no uthita mundu ucio kulika urutakao kuriha twari horo wigie riri nyamu icitagwo pending bills tau ne njiguaga andu amari thirikari ni magituririkania muno horo wake no ngiarire na andu amauta wira hindi ya wake kwa augite ati ndukana heane wira utai na mbia yuka ni kwenda ka urutakao ati ini tender ira floto njenga no nginya kungiari mbeca kugu turaheana wira ati ugacoka kuratirira gwetha mbeca wa gukorwo ati pending bills ici nacio ikoretwo na wandu na marenda kuruta tu ni undu wa hi gukoroka mategutumira njira iria ciagirire na waria mari thiini wa thirikari ni maraheana wira na ni moi gutire na mbia andau hena kiuria na tondu ni uramenya he committee ya formirwo na chairman wayo ni the former auditor general ouko uguo ni ugikona hena handu tukinyite handu ati ni turenda turore committee ya ku validate and auditing those pending bills uguo ni kuuga handu hau hatire no theri inyuita kuruta wira ri ni moheagwo mawira macio ni county all those entities kana mudiragana ni gukuringana tondu ni tukire na departments nyingi ni tukoro na business consulting no twirwo ni thirikari ukai mutwikire o ona ithi tondu twi ordinary Kenyans na tura practice in this environment twi eligible and of course ithi wa mbere ona tungikirwo to submit tender ni twambaga kurora ni ndirenda ku engage na mundu uyu ithi twambaga gwika integrated tests tukura ndauga atiriri tondu you are account na muri andu minor grounding kon mauga ati ungenda kwara utawira na account negotiate wa mbere atiriri kegorekirie tondu njengate kuri andu maheirwo wira thini wa county government 2013 to date andu na amwe makuire mathire mao magitikuo ku arege ugakora ningi governor ingirari kwenda kwaja ngikorwo uri mararwaga nake niwe waingirari akamba akarega na keri akamba akariha contractors yake miaka 2 riu mutino ni riri haya mutino ni ati nake angihera ri ungiagoka kwamba kwa kuriha make na vicious circle you know is it nitufati kugana this conversation to riu acio ni andu meguthina icio iratuika bilioni icio turerwo haha ri tando jenga twera buthu akiuga atiriri wene aenda kuiguithania na thirikari tondu ena ka pending bill ka bilioni 2.5 muthuri wala hau ndiko mugweta githe heo iri tondu eta ku pending bill andu makauta maira no mena figures astronomical itie ni uguto no ugakorokero tiri hau hatiari wira kuringana na ugu wagweta watho wa kuheana mawira mane maudu namo ona tukihoragwo igoti magirire kurungwo watho ucio kugwetaga ri na nikio of course experience yako ya public service no igitumite ngimenya maudu mamwe na nikio ndenda gutinda ngicokana hau watho ucio ugaga atiriri ndukaheane wira utabudgetete kuria murona ni Naikuru ko ni Naikuru andu ne mokerie na mathie kururungana na niguothe by the Naikuru Eldoret ni ndero Githumo Nyeri no guo kuhana ni njino turethi nginya Mombasa
ku urona eo ni Naikuru iro no generation kali unia riu ngosi ya generation ni kaboko yothe Gen Z ni igucetie andu othe riu kanini na kanene kaboko yebara gweciria riu ino ni article riu this is now the real article 1 na magoti maya mararehwo ri sorry to say ndikwikana ne ngufu riu to but sorry to say magoti maya mararehwo ri maiya gugatutwara kindu kiuru muno gitagwo anaki ona ti magoti maya ni uronire muborithi akuingira igoti-ini kuria kihoto muno kionekagira akaratha jaji maita mana ni uhoro wina kihati turacoka anaki bethe tondu arona ta atakuona kihoto kuri thank you how niho ngoda that was the motivation na nikio that was the motivation arona already integrity ya public service officers ire igatuika icokete zero ati last year andu ni mauga matikwenda igoti ria nyumba na moria ciuria nyingi muno mutumia wakwa wira nie ndi wira mutumia ni arengwo ni ndarengwo twaikara yao na uhoro cio wathi na wekirwo na nyu ngwendaga kuga atiriri in entirely kutuika ati parliament gwiciria andu ni maugite uguo ri wona tiga andu mauga na with amendment marauga reject it in entirely no ukona miario iri iri kuo ri ndironania goodwill ati document ino ni guthi uria muingi renda muingi hau niho uracoka na matirahitia wa mbere article 37 ni metikiritie kururungana peaceful demonstration as long as matiragara ihoto cia andu matiraikia mahiga matirekate just Gen Z ni mukuona gutire handu na tikumatetera it is on public domain mundu uri uragurarire no muborithi umwe maandamano-ini macio marekirwo and sorry to him no ngwendaga kuga ati andu maracoka article 1 iria andu iria imetikirite moe powers moko-ini mao niki thina ringi ona ti biru ino muno thina ni kuona aria twathurire ri matiratuthikiriria either it's bad or not good riu twambe tumeige kando ni undu ni atiriri tutiraka atia tutirathikiririo macoka hau twahota gugacoka na bururi unginya uguo uronaga go finance maundu ma services financial transactions andu macoke magendo mabururi maria managwa Sudan Somali ona Haiti ni uhoro wa magendo tondu hakinyaga andu nginya andu makona magendo ni hakitu ungigeria gutucokia riu tu sobriety ati tuikage maundu uria gubatie ri riu ngona riu ni uraingirira etagwo parallel economy which is very bad tari wona ya Somali uguo mekaga magendo na uhoro wa mashifta na kiri ni maundu ta maya gukorwo atongoria matireka atia matirathikiriria koguo ni no hoe no do to a soberness ya bururi uyu na haria tukinyite ni tuthiete milestone nyine muno maundu megi democracy ona korwa atongoria matiguthikiriria ri no nyende mahure iria tugaga kakara cia kuhana ta marathikire maheni andu just for the sake of sobriety tikuheni ati to pretend the same energy miano megutumira the same energy na kwariama why not just listen to people tau mauga atiriri mbeca citu ni tukugaire cio no twambe kurugamia development tau itwire mundu waku atiriri ni twenda gwaka gathuno gicagi no kurika ndoria maundu bahana mundu wakwa ri reke twambe tutira tirie njenga mwaka kana miaka iri na tondu wa mwiro horo wa mari no akuigwe no riu maundu mothe marenda mekwo mothe tondu niki githuno ki ha kiro hakuhota muromo-ini twendekire secondia kuriki na no tondu raheana ta ngerekano thaici ri andu othe ungimathikiriria me included turugamitie maundu thaici mundu aretha ona ni kuiga mundu arenda cia kuria aria marihaga nyumba gutiri mundu thaici wewe baby juazi ni aria nguona hau we thina witu ta bururi the quality of representation ndikwenda kugweta maritwo no he andu matwirire last year ati bill yo yari nene muno matiamithomire na ni mari bunge na makamihitukia na niyo mathuritwo ni Wanjiku magatwariririe na nikio ronire mwaka uyu andu aria mareyumiririe mbere ya kamiti iyo ya finance and planning marari aingi muno na atiri mundu urahingiririo nagetha matware mawoni wao ona ndironire ginya manufacturers amwe kinya magatwara maratathi maria marerwo packaging materials mara makuongererwo execute makamarehe na makamuonia this is the paper you are talking about ugo no gukwira ati andu aria tutwarite kuria bunge
tutire na 100% confidence ni mara understand mabiashara maitu na uria makuhutio ni igoti riri na uria bururi witu uguikara riu hau no ni ndidagiuga reke tukamenyaga ati mundu uria turathurai ati ni akuhota guthomanya muteno na akami understand na akamenya multiplicity of levies ni kuga atia na akamenya kiria kingikorwo gikiega kuri bururi na kuri Wanjiku uri ara represent no he kaundu kage tutari turahutia na andu matirakaririria muno uhoro wa taxation of the digital economy na nikironire ginya part of the Gen Z's kindu kiria mararega muno ni maramenya maraigire uhoro wa digital content and taxation of the same no thimu tu marahũthĩra na tũngĩcoka thutha thirikari nĩ ĩrokire na document maramĩtaga media term revenue strategy ya miaka 5 ya horo wa magoti uria magu project uria makorogota magoti horo uria makurani bururi na uria matho maitho ma magoti meguikara maracoka mararehe document itagwo national tax policy na national tax policy niyo tutulite tukiuga ati bururi uyu witu ni tukwenda guide uguo ni kuga last year turokire turaiga atiriri waruta igwa kuma mugunda ugitwara factory transportation eyo ndigekirwo VAT. This year hena proposal at transportation waruta igwa mugunda utware factory ekirirwo VAT. Tutire na kindu getagwo stability of tax legislation. Uguo no kuga turacejia watho mwaka uyu tukaucejia mwaka uyu ungi uguo no kuga ona ithu ya Kenya tukaremwo ona cooperate within that system is too volatile. National tax policy ratwira atiriri ati watho uricenjagio after 5 years. Na kau ni kaundu kega muno andu matari marariririo horo wako ni kuga atiriri wewe mwana biashara ni ukumenya ati tondu watho no wacenjio thaici huthira example iyo ya kuruta igwa kuma mugunda kinya factory ukamenya okoro wewe we murimi at least ndukuinka VAT ya miaka 5 eguka tokone atongoria ao mathire makiuga uguo tondu ri hari na very irrational statement ira mekoni andu itu makiuga ati jenga korokire atia igwa igitwarwo kiganda itirarihio no iria na macani na kahwa ukeuria atiriri tondu twina representation ya andu kuria kumite iria ri kana macani kana o magire guthii kwaria cio niki mari horo wa igwa niki in fact ore yagirirwo ni ko wandu akoro turenda tuteithia sector ciothe cia economy na ne toy ituge cia thirikari ino iraiga ina maundu matano irarora muno uhoro wa food security housing settlement health MSME and digital economy ru agriculture digital highway super highway digital super highway Thika road ru tukiagirwo ni kurora igwa tu twagirirwo ni kurora macani tukarora kahwa tukarora indo ciothe no ni kwenda kugweta kaundu ka digital super highway utanagira haure hedeke mwe twambe tuguthuke kundu gugwitwo Nyeri kuria kama wa Mwangi nake arathie na mbere na kurora uria maundu mahana mwena ucio na ndirwo na kou na kumandamano ni manjiriirie kama wa Mwangi aikorwo ni urajigua kuhana ate mwena ucio wa Nyeri Kamau ni drona thutha waku kwanjiriirie maandamano andu manyitite mabango ndie ni atia kurathie na mbere na andu marauga atia kuma mwena ucio wa studio na guku ni kiharo-ini kia Whispers county-ini ya Nyeri kuria mbeu njithi meyumiritie na njira nene gukorwo makirurungana iguru rigie mutatara wa watho wa mwaka wa 2024 2025 na gukorwo ngiaraniria nao tukorwo tukimenya niki kiratuma makorwo makirurungana na muno makeria hari magoti maria marakorwo makimenereria na ndenda nyambiririe noyo uke haho twire ha maritwa witagwo atia ucoke utwire atiriri niki gitumite okorwo ugiuka kururungana muthenya wa umuthi Hamaretwa jitagwo Elizabeth Murige na jokete haha tondu ni marahaibia mbeca cia sanitary products na menstruation is not a choice, it's a natural thing which they should not tax that for, so I reject finance bill 2024. Thegio muno twarie nawe muthuri ha maritwa witagwo atia ucoke utwire atiriri kiria gitumite okorwo kiumira niki njitagwo Moses ndi muikari wa guku Nyeri twenda thirikari yetu thikiririe o uguo tu government tusikize kuna vitu wanafaa wa address
ambayo itatufikia na tunaomba watusikize. Yes. Na rĩrĩ twĩre atĩrĩrĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũrakũmithia thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna rĩ nĩkĩ mũno makĩria kĩrĩa kĩramũhutia inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ? Ithuĩ nginya maũndũ ma rent wanasema tuongezewe rent kwa manyumba zetu. Hapana, ladies wetu wanateseka, yale mambo wanaambia watapitia itakuwa ngumu sana. Haya, thengio mũno. Twarie nawe mũthuri, marĩtwa wĩtagwo atĩa na ndĩrona ta ũrũgamĩrĩire arutwo, hihi nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mũkorwo mũkiumĩra kũmenereria finance bill ya mwaka ũyũ? Nĩguo hamarĩtwa njĩtagwo Moses Maina kuma itũra rĩa Mũrũgũrũ Gatito Ward, na nĩ ndũgamĩrĩire Kenya Youth Organization Nyĩrĩ County. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, turamenereria finance bill tondu students nĩ maimitwo nginya uhoro wa help nĩ nyihĩtio na nĩ maciracĩte mbeca iria iraneo universities. Thank you Njenga. Na mwĩroreri wa Inoro TV, ndĩrenda nguonia ũrĩa kũhana gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ tondu nĩ hĩndĩ nĩguo kũhana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rware. Mwandĩki wa mohoro Kamau na ngwĩcia nginya akinya handũ arĩmwo nginya nĩ gũkorwo akĩigua we mwenye akĩaria, na nĩ mathũgũta marĩa mena ndocio magwĩtwo Gen Z. Na recho ndikanona kaũndũ karĩa ke haha atĩ andũ aya tondũ aingĩ ao nĩ megũcoka moe kura 2027 mangĩkane ciria gũtũthurĩra Steve Simple boy kana mangĩkane ciria gũtũthurĩra Simple boy kana matwĩkĩre akete nguo cia ibati kana ona mũndũ wĩtwo DJ witũ wa owe mendega etagwo oyo etagwo Waichikichi tondu andũ aya nĩ maramenya nĩ manjia kuona hinya wao nĩ manjia kuona hinya wao na manjia kuona atĩ by the way kumbe ithuĩ ene bũrũri ũyũ ndiĩ reco meciria maku nĩ marĩkũ ona tũgĩthiana na mbere na ũhoro ũyũ. Hau niĩ nguga kauti kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kuoywo na itherũ ũguo. That's a force to reckon with. Ano hau gũcokaga tondu andũ aya nĩ mena hinya na nĩ twakĩona twĩ bũrũri-inĩ tiga marakĩtwĩrire ithuĩ aciari ao nĩ ithuĩ twamaretire down tondu maũndũ maingĩ no kũhoera tũhoyagĩra na maratwĩrire maũndũ mangĩ ti makũhoerwo. Na he mũteti wa kiugĩte ũguo he ngoma cingatagwo na mahiga. Rĩu nĩ tũragĩũkĩrire kuma toro ũrĩa tũrarĩ no gaka nĩ kaũndũ gatagĩrĩirwo nĩ kuoywo na njĩra hũthũ tondu nĩ kaũndũ kangĩkorwo na repercussions nene mũno kũringana kinya yona andũ arĩa magagĩtwara mbunge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na no ngũcokera hau ndaiga quality of representation. Rĩu andũ arĩa magagĩtũrehera nĩo magagĩkorwo magĩthondeka mbirũ ici, rĩu nĩ mwakĩona ta bũrũri kũrĩa tũgakorwo tũrorete. Meheno tũngĩcoka history-inĩ na history nĩ njega na naigua mũndũ akiuga atĩ history ti njega kwanja hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na gĩthurano, no history nĩ njega tondũ nĩ ĩtũmaga ũkamenya kũrĩa umĩte kana kũrĩa kwanekĩka. Nĩ ngũgwetete mabũrũri marĩa manahogoka manjirie nĩ kuona quality ya representation kana atongoria ao matirathikĩrĩria. Hena ũndũ na senior hani akugĩte ũrĩa Learned Friends maugaga justice must be seen. To be seen. Yeah. Even when it's being served. Yes. Must be seen. Must be seen. No nginya mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa ndũĩ jaji harĩ matu marĩa arĩtua na ngoro yake ona no akorwo ndakũhũthĩra kĩhoto, no tondũ nĩ kuma na mũingĩ na kuma aya nĩ mathikĩrĩirio, prosecutor athikĩrĩrio, mũndũ wa gwĩthitura athikĩrĩrio, jaji acoke ona angĩthimwo na mũru nĩ gũkuoneka nĩ ta kuma na quote nĩ ta kuma na atongoria itu ndirauga maheni andũ no nĩ ndirauga atĩrĩrĩ ona monanie ta marathikĩrĩ na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩatũmire president ũrĩa wĩkuo agathurwo tondũ nĩonanagia tarĩ ũmwe wa ona gũtuĩka arĩ sitting deputy president nĩ ũkũmenya he was a principal assistant mĩcara yake nake no nĩ ikarĩire wheelbarrow agĩkuo. So he was seen to be seen. Hau nĩho ndĩrenda tũcoke mũno atĩ no nginya woneke ta wakiu nĩkĩo kĩratũma andũ matuĩke frustrated because they saw as if is one of them no maũndũ nĩ maritũhire. Wa mbere rĩ
ngwenda gucoka history njuge hena revolution yetagwo the Bolshevik Revolution na kuri Russia ya Russia na ni ukuririkana ona ni kuri kiugo mugate kiumire hindi iyo yetagwo the Flour Revolution andu marurunganaga kiugo ti maundu tifara ati riu ithu turunganaga ati fara ti njega tukahanda mugate mutu yetagwo the Flour Revolution na mutumio wariho wetagwo Maria Antonoe augire angikorwo mugate ni wagia goro ri turie keki matikirie keki you see already that statement tells you mundu uyu ndari na touch na ground ona kabangia kiugite mugate wagia goro ri turie ngwaci kana turie cassava ni akuoneka atiriri ni aramenya to be seen ona korwo ni tu ekuria palace ri ni tukuona ni oi at least to be seen thina umaga hindi iria kuoneka you are not seen to be among kana gutwarana na ithwe andu aya ri biceria na no njuge haha itagubucia biceria Inoro marahutherire gwikira poster-ini ri huritwo ni andu aya haha town biceo me am a consumer of their services biceria ihuthiritwo ni Inoro radio ri no mahurire tondu ngithi uguo town ri ni nyonaga andu aya atiriri korwo mekuria mitaa-ini ri ringi ni gutubora mangiratubora ona korwo mari na tukamera turia mari na tuore nie ngaikara hau ngahurwo mbica na mbica icio nicio mararuta mawira ngwiciria ndika nwirega gutukania sadi uguo town maihurite every corner mena makiria macio uguo mararuta mawira kwirutira tondu ani andu marikite university na mawira ni magire tondu gutire na industries ciramandika kana the environment ya mawira ti njega magathie makeyandika kamera ici ri riu ni cirataxo ni cirekerirwo eco tax na itirarihio na valuation cirarihio na kilo oria kino ritu kiudutho ne ta scrabble no ririkane etagwo githukio neguthukia ikaigirirwo gwe gathukio kamera icio nicio marahuthira tuthimu tutu ndiu kana ni uthiete uguo nginya na ngari ona guku kwanje eno keno marua uthiaga na haha uguo handu kamutito-ini ukora ni ku dance mara dance na maroyo na thimu ino magitikitoko ati ni gutikitoko riu wathi wakora ati thimu ici ni marero ni magutaxwo na wekira kindu kiu online digital yo super highway nyingi ukorwo kuo na industry no ndirira kura ati mundu uyu ri ni eigania aretho gia kuria ndakagie muciari in fact ndingiona ukorwo ni tuiretu tu ri maretha uhoro wa sanitary nigetha ndagagithi kuhenio ni arume umukore thimu no amutaxira karia kanini athukuma ri nigetha thia gure tutampons twake ri nyingi no wa taxi thino wothe urauma haha na andu aya mangiaga kurorwo na marorerwo maundu to ni marathiete wega muno na ni marateithĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene muno ĩgiĩ insecurity kwa hiyo tohota gucoka haria ndiu kana ni ukuririkana miaka ĩrarĩ ho kũhũrwo ngita kũrarĩ kawaida muno na ũhoro ũcio ni ũrathirĩte kana hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo mũndũ na gaitoci agakumũrĩka gakwĩra hingũrai magakua indo thikũ ici ndigwĩciria nĩ wĩrĩga kuona tũ-TV tũkĩiywo na tũmeko na tũindo twa nyũmba koguo no wega ni undu wa wira wao at least to ni meyandikite ona matirathire kuhoya mawira nio mareyandika mageciria uria magwika ri marorwo muno maundu matigathie muno tutikana remo gucoka he kaundu ndenda riri drona tagekura na ni gukagwetete na drona SMS nyingi muno haha iranjira uyu imwe yao arauga good morning mimi ni Gen Z and I want to understand about the two twins yes ati ciana icio cia mahathari tushaelezwa the good side can you please explain ciana ici cia mahatha nĩ irĩkũ na nĩ ha tutereire ikinya tũgĩtiriha ciana ici cia mahathari nĩ cigũbatia kana ciĩho na nĩ ngwenda kwĩra njumbe aitũ na tondu ni maugire matithomete mwako kwanja ni rutite wira munene muno nginya ni ndirathiaga uguo ngamabundithia make organize ikundi cia andu atano kana ke abunge aitu na ngamera watho uyu urauga uu and this is the end result ngamera haria hakinyite tondu ni ndireciria bunge no ri muno ni koretwo ikihuthirwo gwika uguo tukua kindu itagwo ratification mukareherwo watho wira wanyu ni kuramba stamp muga flow nayo bunge irahuthirwo kuramba stamp kana gwika ratification handu ha kwaririria na guthondeka mawatho tondu wira wao ni gukindira wira wao ni gukindira not kwaririria and that is the truth ifati guthondeka mawatho ifati tari ure uguo kuga biru ino yatwarirwo iyo ire irariririo umuthi ni gwikia kura thiko ithatu ni igere
muthenya wa mbere ndiarĩrĩirie tuotauka muthenya wa mbere ni tabling mathie table gucio ire twaga table something yes ya ira kimanyira introduce ri wega yes umuthe na maramberia kumiaririria ona ira ndigwiciria ni rari na robust conversation ura tungira expected no umuthe megũikia kura hwai umuthe ni magũikia kura ukona atiriri bunge ibatie guthondeka mawatho no haria ngwenda kuga ndirathiete hau atwana twiri he mawatho marakungio bunge kugerera andu eri kana atatu makagikungio bunge na kukura na hau nenyire gũkũ nĩ Nyĩrĩ na andũ aya marorwo wega tu na maũndũ mao mathikĩrĩrio mega kerekana na kũu nĩ Nyĩrĩ marũrũnganĩte mũno na ngwĩciria mena nginya theme color yao nĩ black na black nĩ kĩeha nanagia twĩna kĩeha bunge gũkarehwo mawatho nginya kũgerera senate no kona bunge itũ nĩ maheo tigiti agũthiĩ mabũrũri bunge no igatigwo no ndirenda kwaria nigetha andu mamenye uria kurathi na wabunge mamenye atirende indu igore gucio ni Gen Z na riu ni maranjiria kuria ciuria umenye mbere uraiguaga ni aciari maratumaga riu niyo maratuma koguo ri andu ni matwikite a walk abunge itu mathie njari tugatigwo andu eri mugacoka kuigua watho wahitukirio inyu mutoe gwiciria no onire maundu ma teams last year na tutina maririria tondu ona threshold yo ni nini muno bill ino rokira na twana twiri kana ka mbere karetwo Agriculture and Extension Services Bill leo ni hadhari ya mbere no dirikane maundu ma extension mari kuo tene andu aria maheaga ng'ombe citu mbegu na maundu ta macio na gucirora ihadhari urengere riria rihithitwo na ritire haha ritirehetwo haha ri bill ino main no rikuo tondu nario ni uhoro wa mbeca iretwo land bill neri thiini wa bunge yo ici cirauga okoro mundu migunda teria hakuhi na municipalities for example Kiambu migunda yo yothe itwike leasehold mbeca cirogotagwo ku anyita tayari ha 4% tokedi iyo ni stamp duty ni leasehold na capital gains mugunda ukiendia hindi ciothe ni uri capital gains ndirauga atiriri mundu wothe wi broti town iri kana hakuhi na town iri ni cirihagirwo land rates ni iriho broti iria cietagwo cia leasehold no tha ici mugikuyu wothe wanagura mugunda na andũ othe miaka ya na Kenyatta riu iri angikinyite to ni ngithiagite ndungiciria kugura ati ga broti urarihira leasehold ga guikara igagũikara no ũgũri ga plot commercial town ka matuka no migunda eno ni irenda gutuo area a county iria especially ta Kiambu county iria cikuhĩrĩirie cosmopolitan ati mugunda waku na wi freehold ri ni ũrĩrĩhagira land rates annual land rates na bill ni fati abunge marore matigakungĩrio wara ni andu eri atatu ihituki tondu watho ni uhitukaga ona ungikorwo wendo nduma bunge Agriculture and Extension area rauga andu maoyagire license kurima na were mahiũ license bill icio no nginya cirorwo tondu ungirora uguo tukuaga itugi cia Kenya ri na twikaga exportation maundu ma agriculture tutangihota gwikira agriculture na gwikirira agriculture muno ri maundu ma food security no kona nginya maundu ma agriculture input ni marekerirwo VAT fertilizer ina VAT cumbe wa ng'ombe pesticides dawa iria tuhuraga katume maundu macio ri no nginya makorwo makirorwo na nigetha amatigakurio eka nyamu njikirite haha mere kwa heri lecho nito tukumeta wiki ino ngiguka tukeru tutamburukie maundu maya wega mere kwa heri. Thank you muno ndake na gukorwo nditabarira-ine ino na kiugo giakwa kia mwisho ni atiriri gutire undu utari wega kana uru waguo ona banga wi miena yeri koguo bill ino erorwo na undu wa wari ogeithanie gwitu nyumete Kiambu na Kiambu constituency na njua andu aria tucemanagia nao kuo ngo nginya kanitha-ini ni mararigũka nĩ ndekuo eni asante Kiambu nobu mere kwa heri ni ngatho ndagetheria kuria gwitu Sweet Waters na Nyuki nikuo ngiumite na andu othe tutithanagia wira nao ndamageithia ona aria ngitigaga office ni thengio ni tondu makinyitagirira makanjira ni ngithonge na hau mbere asante ni ngatho nyingi muno ni tukumucaria wiki ino yukite niguo tuingire wega pio makirikia uhoro wa kumicukira miti muthenya wa mothe turikiria ujamba wira tumana CPA John Miano natwacokia ngatho kava Miano nigitumana CPA Richo Njuguna na muthathauri wa maundu megie magoti
hwaine tukorwo na Njuguna Waiguru kuria thiini wa radio ino gucia ntukorwo tugitindika maundu ma uria gwatinda na njengenda kukimenyithio gucia president na munini wake muthenya wa rucio makorwo kuria mwana wa Nyahururu kwina igongona ria bishop gucia kanitha wa ICK kuria Laikipia West hau uguo Nyahururu gucia meko uri na magathikiriria muingiri ni atia naguo uraigu ona tutiguthagumia asa jabawe ngatho nyingi muno santi ni tondu no nginyagia tuthie uga waku nao metayari muno gukorwo magitutwara kuria guo the maandamano marathie na mbere na kwaraniria na andiki aitu a mohoro mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.